Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngata cia mwanya mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga taingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũkorwo twĩna Njerũ Thĩga na nĩ arĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio na mũthenya wa ũmũthĩ oka na kaũndũ kageni. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ gaka oka gũtũthomithia? Abere ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ arateithia aini aingĩ na andũ aingĩ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro makagĩa na kĩrĩgĩrĩro na makamenya atĩ wĩini wao ti wa tũhũ na wĩini wao no ũmarĩhe, no maikare thĩ marĩage wĩini ũrĩa mainĩte kana nyĩmbo iria mainĩte. Niĩ ngĩatũma Kumbi Pilot na rĩu ndikwenda kũrĩa mathaa ma mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ arĩ ũhoro mũingĩ mũno, arĩ iheo nyingĩ, reke ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha tũgeithie tũmenyane nake na ningĩ atwĩre nĩ kaũndũ karĩkũ kau kageni oka nako gũkũ gwa Gikuyu TV. Mũndũ gwĩtwo Njerũ kwĩrwo atĩa? Rĩu ngenagia mũno tondũ ndũngĩtwo gũkũ wage wa kuga na kĩu nĩ kĩheo na nĩ ngenaga mũno tondũ ti andũ aingĩ marĩ iheo nyingĩ, ũkoraga mũndũ na kĩheo kĩmwe. Rĩu ingĩgwĩta gũkũ wĩine nĩ ũkũina, ingĩgwĩta ũhunjie nĩ ũkũhunjia, ingĩgwĩta ũrute andũ ũhoro wa biacara nĩ ũkũmaruta, na ingĩgwĩta ũrute andũ ũhoro wa gũthũkũma na nyĩmbo ciao nĩ ngũmaruta, na kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ na kwarĩria na kĩ na irĩtu maũndũ mau. Ũngĩigua mũndũ ũtarĩ wathiĩ na ndege ũrenda kũmwĩra ũrĩa ndege ĩkoragwo ĩhana, nĩ ngũmwĩra ndege nĩ njega. Thank you. Geithia mwĩroreri. Atĩrĩ mwĩroreri, ũrĩ mwega? Okay, wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Njerũ wa Thĩga, mũthuri ũrĩa mũhonoku na wendete Ngai, rĩtwa rĩake rĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩndoka nĩgetha twaranĩrie tukwarĩrie ndeto cia gũtũma mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na kwĩhoko na mwĩhoko o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo na gĩtũmi kĩnene gĩa tabarĩra ĩno nĩgetha we ndũkae kuona ta ũkinyĩte mũico. Kuma hau ũrĩ no ũgĩe na kaũndũ ũngĩka na rũciũ rwaku rũthakare. Karibu sana. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga, na tũkĩmere ũhoro wothe tũramahe nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩrwo nĩ Diamond Achievers. Nĩ tondũ no marigwo Njerũ Thĩga nĩguo nĩ ũkai atũmĩtwo nũ, nĩ tũmere nĩ Diamond Achievers na nitũgũthiĩ tũkĩmaheage namba cia Diamond Achievers na ũrĩa mangĩyandĩkithia na Diamond Achievers. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩenda mũndũ ũrĩa aratwĩrorera amenye mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ ndigũtira ngĩkũria kũrĩa umĩte, nĩ ũkĩte gũkũ maita maingĩ na ũgatwĩra kũrĩa umĩte, ũndũ ingĩkũria no kũrĩa ũhunjagia no gũcokia ciothe kwamba gũcokia kiu gĩa kũrĩa hunjagia handũ hetagwo Mwĩki na ngoragwo rungu rwa mũhunjia wĩtagwo Reverend Joan Ngerũro yanahunjia gũkũ mũno na Mwĩki wakinya kamũtĩ-inĩ he kanitha wĩ hau mwerũ mũno ũrokire hau ũretwo Christ Assembly Worship Church, nĩho tũkoragwo kwambatana kabara kau gagũthiĩ na ciĩko ũhĩtũke ga street ka mbere ga kũgania buroti ga kerĩ ga gatatũ tũrĩ hau nĩho tũrahunjia. Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe ndamba gũcokia no o to gĩtũmi kĩnene na toria hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte harĩa ngũigua itũmi nyingĩ mũno cia tabarĩra ĩno. No nĩ kũhe andũ mwĩhoko, rĩu ndũkĩreka tũhe andũ mwĩhoko njuge atĩ Diamond Achievers nĩo andũ arĩa mandũmaga gũkũ nĩ ngurubu ya aini na andũ a biacara, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio nĩ kũnyitana manyitanire na makoragwo manyitanĩte nĩkĩ? Tondũ mũini nĩ abataraga mũndũ wa biacara na mũndũ wa biacara nĩ abataraga mũini. Mũndũ wa biacara nĩ mũndũ wothe ũrĩ handũ harĩ na kĩndũ gĩtagwo business. Business nĩ nginya TV-inĩ teno nĩ rabatara mũini na maũndũ marĩa mothe ma existaga thĩinĩ wa thĩ nĩ mabataraga mũini. Ũũ no ngĩthiĩ ku na nĩkĩo twĩraga aini aitũ atĩ mũndũ nĩ abatiĩ gwĩtambũra na gwĩkinya na kũrũgama wega tondũ mũini nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ andũ nginya kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũikara atarĩ na mũini. Ũguo nĩ kuuga atĩa wĩ wa bata mũno, no nĩ tũbatiĩ kũrora atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũini ũcio rĩ nĩkĩ na kĩ hihi kĩngĩtũma ũini ũcio ndũkae gũkinya handũ ũmene, tondũ
aini aingi ni makinyaga handu mundu akaga bata wa rwimbo mundu akona ta atari muite rwimbo-ini mundu akona ta kiari kiheo gia thina na agatigana nakio na ni kuri nake mundu ungi ukoragwo nyumba andikite nyimbo mabuku-ini no ni tondu wa kurora akona atiriri hai kurwangania mare-ini na ndio ndunyonaga ri mundu ucio agakua ngoro agatigana na nyimbo icio no cirio mabuku-ini ungi nake ciri mabuku-ini tondu ndai na mbeca ungi nake ri ni aiguaga no ende kuina no ndangihota kwandika nyimbo no atwiria ri no ende kuina gwire Diamond Achievers ikoragwo ho ni tondu wa maundu mau mothe one guguteithia kuina aikoro no wende na guguteithia aikoro no andikite nyimbo ukagoti igaguteithia hau nikyo mundu eragwo tu atwike member wa group iyo ya aini na andu a biashara wiyandikithie na ngiri cigana ithano warikia kwiyandikithia tigana maundu mangi mothe uria kiurio rogyo kirio ke ukwenda kwa Diamond Achievers uria tiri ni ndirainire gwikatia ni rekodi gwikatia thondeke mbeca gwikatia maundu mau mothe ni ugucokerio na riu umuthiri Diamond Achievers ni ukite na mutambo mweru na mutambo mweru na niguo gukorwo ngiaria uhoro waguo mutambo ucio ri urateithia mundu muini na mundu tari muini mundu wa biashara na mundu tari wa biashara mundu owothe no a join mutambo ucio na njie guthondeka mbeca na thimu undu ndana korwo ngirira andu kiu nikyo gitumi kinene giatuma njuke ha ungithie thiini wa Google Play Store hena ka wandike kiugo unyitithanitie best of me unyitithanitie ciugo icio u download app yo ucoke hure thimu wa PC riu ni ukuria atiriri nigetha thondeke mbeca na app ino ri gwikatia na hindio ni ukudirectwo turabatara gwikira ona ndururu ati ni mbeca uretio tutiragwitia mbeca turabatara oro witikire kuhuthira internet wahuthira internet tuguteithie guthondeka mbeca uguo niguo Diamond Achievers yukite na mutambo ucio urateithia muno mundu witagwo muini na nigukorwo ngiuga atiriri irateithia muini atia thank you nigetha twikirie no nyende utuhe namba ya thimu ya Diamond Achievers na no twirire office yare ire tondu he mundu hihi witawo ni kana mundu wiguko Nairobi ungiuga nie ngwenda gwitwara office tuhe twire direction na coke tuhe namba to korwo mundu e handu ringi TV radio kana hingi mundu wi handu town akiruta wira wa office gwake o hari uri una ni urona tabarire eno wa office cia Diamond Achievers cikoragwo nyumba itagwo Gatkim Complex handu thutha wa Ronald Gara Post Office na ukwambata piu nginya ngorofa ya gatandatu ririo uriona no waturuma mabati una ndukorie kuu nikuo kwa Diamond Achievers tondu gutire wabici ingi kuu iguru nyumba iyo iriganitie na nyumba rendagio dawa itagwo Mobi House ugu wakinya kuu bas ni ugutukora ni namba ya wabici ya thimu na no nginya yoyo na yoyo no nginya uteithike o uguo hana 0799 230 870 0799 230 870 aha kwenda tukiria na rwimbo ruliko no tu rwimbo orothe rwakwa kana rwimbo orothe no rwimbo ruina gwatiriri rekeriu gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. cia mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa gwitwo Njeru Thigana no akĩigua ati ni arakuhe ndeto njega muno ciĩgie Diamond Achievers na ni tondu aciũrĩire mũnjũragia niu ni nyendaga mukorwo mũkĩũria ciũria icio muthi na mbere mũkĩandĩkaga ciũria icio ni tondu Njeru eha nigetha atucokerie tari kwĩ andũ aingĩ muno mararigwo ni uhoro wa app iyo atuhe na iyo ni tũgũteterithia muno ni tondu ni nyendaga we uteithĩke we uinaga nyĩmbo no karigwo karĩ ong'ania mateithĩkaga karĩ ong'ania magĩaga igweta onawe no ngwĩre ati muthenya ũmũthĩ ni
nĩ ũkũgĩa igweta mũndũ gwĩtwo Njerũ Thĩga. Ciũria iria nyingĩ andũ maranjũria rĩ nĩ ũmatarĩrie ũhoro wa app ĩyo nĩ tondũ nĩ tũiguĩte app nyingĩ ciũkĩte na wa download ũgacoka ũkona ona ũgũcoka kũmĩruta thimũ-inĩ tondũ nĩ ũrona ta ĩtaragũteithia. Ta tũtarĩrie ũrĩa ĩgũteithia mũini ũcio ũraiga ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Wa mbere kindu kimwe gitugitagira hinya muno ni marketing na tugunitwo ni toguo ri turarehe nyimbo citu kuruta guku tukona tugathakirwo nyimbo citu na ucio ni undu umwe urio ututeithagia no ni kuri kindu gitagithi na mbere TV ndingĩhota guthaka nyimbo cia muini wothe ni ugukora andu aingi muno ni mara mundu ni araikara akiuga thakira rwakwa no na kuri oro uguo ri ona mundu akenda guku promote mwiroreri no kanya ni kagaga na nikio tugeragia njira oro ucio the ugakora mundu ni araikira nyimbo ciake YouTube ugaciikira na guku nigetha oi market tondu marketing ni undu uria muritu muno na ti marketing ya rwimbo peke yake tondu Diamond Achievers twaragio oro wa kwi market na promotions cia maundu maria twina mo gugu kindu kiria kigoro muno na githina muno ni marketing ya kindu no riri mutambo cio ri tondu ndauga uretwa atiriri kindu kiria kiega muno giakwa the best of me kindu kiria kiega muno giakwa internet ciugo icio wa download ikakurehere ka app kau ugakiregister wewe kule wabici ni tukuona automatically ni maritwa maku mothe marehagwo wabici warikia kuregister na gutiri undugi wona warikia kuregister ni ugukora kwina nyimbo cikiritwo hau ciaini ndurabatara kumaka ukwambirwo kwirorera tu nyimbo ciaini hau na ndurarihio onaki kwirorera ni free wona warikio uguo ko ni wa register kana wi muini kana nduri muini o kuria uri to ni tukuona ni wa register automatically uingiragio thiini wa platform warikia ku register tugakuingiria thiini wa platform iho na platform iyo ri irateithia mundu otoro register ga Facebook otoro register ga WhatsApp iraguteithia kumanagia na hau wa mbere register icio ciothe gutira handu uri hagu niguo nduri hagwo no wona warikia ku register thiini wa app iyo ya best of me kana wiyo no training ukoni uria ugwika nigetha uthondeke mbeca nayo koguo ukahura thimu wabici nigetha riu uteithio woni atiri to ndarikia ku register riu na no ndirerorera nyimbo handi kindu ndirarira monaki ndirerorera aini ndirerorera thenema cie bra ndirari thondeka mbeca atia riu hindio niguo hura thimu wabici no nigugweta tumaundu tunini turia no nginya wike wa mbere no nginya confirm ati ni urerorera nyimbo citu hau app-ini iyo na no nginya na gu confirm ni kuga ni uratwariria hena handu hau thi ha commenting uga comment na automatically ugi comment tuone no wa comment urukura ni kuroneka system kuria guothe ni roneka ni wa comment might o kwandika tumaita ta 50 uguo ni wa soka wa wera adu uhoro wa app iyo andu ta 50 kuma he hocio ucoke ringi ni wa hena ku like uria YouTube mundu alaikaga ni ku like uguo automatically ni wa twika registered kwajia kurihagwo ni company direct ndio hau ni ugwikira thimu yaku ni ugwikira namba ciaku cia thimu na hihi wikire namba cia mundu ra wakwirire automatically wabagia kuona ukwambia kuona marihi ni hindi turathondeka na ni hindi nyamu yo irathondekirwo ni andu acio matuhete wira no kindu kiria kia bata muno ni ati ndubati gukorwo ati wi mundu ikarite nyumba na gathimu wina smartphone tondu no nginya ukorwo na smartphone otherwise ukorwo na smartphone kaba mulika muiziri no ikorwo ina hateka hanini no igiamba batira upgrade yo itwike nyambo ya kuhutia ri iyo no iguteithie njoke njire muciari uranjirorera gurira mwana waku thimu iriku ino ucokio mwe encourage ku download app yo wona arikia ku download app yo ri riu
ahure thimu gwitu riu nie gutuika directed urie gwika nigetha athondeke mbeca na thimu ngwaragia uhoro riu wa mundu utari muini ndamba kuri uhoro wa mundu utari muini urie guthondeka mbeca na hindi yo ti muini no kwirorera arerorera nyimbo citu wirorera tu bas wi ugathondeka mbeca wirorera mithako itu bas tugagucoka tugakuonia uria uthondeka mbeca no nginya witikire wa mbere kuhura thimu kana hindi ya kwetanwo micemani kana kaundu uguo o hari uri ufuate training nigetha wonio njira nino ya gutuma uingirie mbeca riu gucoka thi hari riri muini ri eguthondeka nake mbeca atia riu hau niho riu naho nguka yes na kiria ngoda uturirikanie ni uturirikanie namba ya Diamond Achievers na uturirikanie o ringi nyumba iyo Diamond Achievers makoragwo ungienda wi muini oro wothe kana mundu oro wothe ungienda gutucerera office zikoragwo Gatkim Complex thutha wa Ronald Gara Post Office kurigania na nyumba etagwo Mobi House iguru wa bengi etagwo Unitas wambate piu ko iguru ni ugukora wabici yandikitwo Diamond Achievers nikuo gukoragwo ungienda ku record ndutindaga ukitangika wina studio ko kwanja rwimbo rumwe uheagwo for free ukarecord for free gutari nduru ya mundu gwitio nigetha rwimbo ru rucoke umarketerwo thikũ ici ungienda kuongerera nyimbo wi muini oro wothe ungienda ku test studio citu ni free niguo ndukurihio onaki kana wi ume na kuu kana wi na mwana ungienda ku record no nginya ukorwo wi member ni ngiri cigana 5 ucoke recordwo for free rwimbo rumwe rwa ku test studio ucoke thutha woguo riria othe tariu thikũ ici rwimbo rwarihio 1,000 na 700 member wothe ari 1,000 na 700 no gitumi kiria kiratuma arihio guo ni tondu wa mutambo ucio nigetha nyimbo icio ciikirwo mutambo-ini ucio thaici twina ofeo kuguo ndukae kuikara hau ati wina rwimbo uko record 1,000 na 700 namba ni 0799 230 870 0799 230 870 nine magoni kuga na gikuyu oguo ndio tuikira na rwimbo kuga gikuyu ni ndiugaga mwirore ni turathi na mbere na tabarira ya gukenga ikuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no wamenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na no waigua ati ona wikarite hau no korona uraiga nduri wira thimu yaku no ikuheage mbeca igatuma kibati giaku kiiyure uri o hau nyumba koguo no ku download app iyo tero Best of Me ona nie demwe wako download Best of Me tondu na nie ne kwenda jikara agite haha ngona kabisa ni ndaingira thimu-ini njerodiga rwimbo ungienda gutuhutiria he muhunjia wanjiraga murutiga gutengerera maundu eterero Ngai na ni madirikanaga kwi maua maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekaga tuge hamwe nawe rĩu mwĩroreri na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo yũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki tũire hamwe nawe makũmbĩ na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo yũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwiroreri tũingĩra rĩu ikĩrĩka-inĩ rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Njerũthĩga acoke mawĩra-inĩ make no mbere ndaya no nyende atutaririe kaundu karia angienda tumenye muno kegie app ino ya Best of Me ni tondu andu aingi ni njui ni marathi na mbere makiingiraga downloadaga app iyo ni tondu gutire mundu ungithura ati thimu yake ikoragwo to kuoya tu kana gutuma message no ingiragie mbeca koguo no thukamage uri o haria uri ona no akigwa nginya mwana wa thukuru no ethukumire bithi yake kuhitukira thimu yake ya guoko kuhitukira kuingira app ino ya Best of Me mundu gwitwo Njerũthĩga ni wa mundu uri utanyitete ri tutinyitaga undu umwe tutinyita maundu undu umwe koguo kwi mundu unyitaga kahora kwi mundu unyitaga oreo tari wa gweta uria mbere kwi mundu unyitire na athie guko kwa Play Store na download app iyo no kwi mundu ungi urabatara kwiriro kaundu kangi gutwarithio ikinya gwa ikinya na ni tondu ndaika iria tutigetie ri ndukimutaririe no coke umwire atiriri hihi nyamu iyo ri njiguire to gutwirite haya kiambiriria ndirarihwo ni hinda rigana atia itararihwo good kwi hindi ire kinya ninge twambirie kuriha
yes na weka wega muno ni kurio guo na ni wauga ciugo njega muno ati nginya mwana wa cukuru no athukumire hemu njuge na yenya he mundu witagwo Jack Ma. Jack Ma ni mundu wa keri mutongu muno thiini wa bururi wa China na Jack Ma augaga atiri ni arega gwika guku Kenya augaga atiriri game iria njega muno ungireka mwana waku athake nayo thimu-inĩ ni biashara game iria njega muno nawe ungithaka thimu-inĩ yaku ri reke korwo ni biashara reke korwo ni kindu kirakurehera mbeca mbere thaici tutirarihia onaki ku join no ungirora nyamu iyo ri wa download ni ukora handu ka pending ke kando ati ni uri ambia ku join tondu kindu kirakurehera mbeca no thaici no go ki free no ku promote ra ki promote hena kanyamu ke hau kando ka pending karugamitio tondu ihinda ritari kuna ni kwambia kurihio na ni kurihio ciringete ngiri imwe ni mbeca kwambia kurihio tondu ni mbeca rathonde ala waicwetereire andu na ni ukuone gicount wa download no na wewe namba cigana ku join koguo ni ukumenya nie ndi wakaigana especially aini muini wothe urarehe content yake ri ni arona ni namba cigana na koguo wona makinya namba maretwo makinye igana rimwe tu koguo ndui wewe wakaigana igana rimwe uguo matuika kuma hau mundu ari joinaga na kuriha na muini wothe njira imwe ya gutumaga ya kurihwo tutihota kumiugira ha mitambo-ini no njira imwe ni no njega muno ni ati uini waku no nginya na waga na uigue ha ati ndirauga no nginya ati andu acio the me app-ini yo ni mari kuonaga na magakumenya unakorwo wi muthu atia kana unakorwo wikaine atia ugakoragwo ukimenya atiriri ndina group ndinayo handu ati group ino ogwakia no nginya mone uini wakwa na reke ngwire nigetha uhoro ucio umenye makiria ri tukage kuhura thimu wabici kana kuhurira ni ngota gumutariria na njoke njire mundu rote teceri gukona andu marutaga wira nyumba andu mewira mundu ewira nyumba no arikia kuruta tuwira twake ri muiritu wa nyumba ri egucoka awe thimu ingambie guchat WhatsApp he mundu ringi arutaga wira wa ringi wa marigiti rucini tene ni ndingwiraga ndakua mirigo marigiti twarikia gukua twathia tugaikara handu ku relaxa iko ici mundu arikia gukua mirigo maikara thi guchat handu wa guchat ongereraga ciringi kange iguru wi wabici nyamu no uhingure na computer no uhingure na tablet yaku hari uri na no uhingure na thimu handu hothe hena internet huthira kanya kau ka internet yo guthondeka ciringi unoko ni ciringi mwo kuongerera iguru ni kirite kuruta ciringi yo na njira ya kuongera ciringi yo ni atia ni ku download app yo from Google Play Store ya etagwo Best of Me Best of Me no nyitithanie ciugo icio wa download or register in case of any question already mwino 0799 230 870 namba ya ofisi niyo 0799 230 870 members aitu all the mundu wothe we member wa Diamond Achievers akorwo ni urenda gwikira rwimbo rwaku hau ndurariha onaki na video yothe ndirarihwo onaki no nginya urihwo to make sure ni wikite nyimbo ciaku YouTube tondu hena command turekira hari app yo ya gutuma views ciaku YouTube-ini cingihe muini wothe hau ni abatie gukuruira ni hena command turekira app-ini yo ya gutuma views ciaku YouTube cingihe koguo turera andu atiri wambe wingire YouTube waingira YouTube ni tugucoka uingire thiini wa Best of Me ugienda kuhurira thimu ni thimu yakwa ni 0725 322 726 0725 322 726 yes thenge muno mundu gutwenje ruthiga no tutariria wega na muthenya wa muthi kwi mundu wagia na kirigiriro he mundu raigite nie ndikuruta rwimbo rungi no he mundu wona gitumi gia guthie studio na kuruta rwimbo rungi na njira iria njega handu ha guthie kuhuthira mbeca nyingi na kouri ni oke kwa Diamond Achievers eyandikithie na 5,000 maundu mau mangiri acugurikirwo na akorwo ena na gutire mbeca ingi irutagwo ro mweri ati mundu ni aruta 5,000 ati ni
etagio mbeca ingĩ mweri acha witikire waga gukona meciria mate ni biashara urahuru witikire guka kunyitana na andu marathi kuraihu gutire mbeca ingĩ uragwa ati ruta ici acha wa ngidano tuthie rugendo turi hamwe no ko wina rwimbo rwina quality ringi thakika guku gwa Gikuyu TV exactly na ngwenda gukurekereria ri tondu mathaa maitu ni mathirire no nyende ngurie next week no tukubanga next week no njoke kana ndume mundu kana ni uridatumwo ni kambuni no ngoka ene kambuni mauga ni meguka ni na thina ndo ha kiumbe kihuthu kia ngai gikite gutungata thank you muno rukumenya ni rwimbo ruku ugutuhingira naruo na ni ngoro ngitiriha tabarira thank you mwiroreri ni tondu woguo wakorwo ugitwirorera ni njui no wagĩa na kirigiriro no wagĩa na mwihoko ta ruo gukuite ngoro ukaiga wini ni winire muno na ndiraguteithia no ambia kuona gaceneni na namba icio waheo ni mundu gwitwo Njeru Thiga no muhurire ni tondu ona ni thia na mbere ngikuheage o muthenya ona kondu na cinyita wega umuthi rucio ukajirorera na uthikiririe tondu no ngakuhe namba cia Diamond Achievers ringi nie ngetoma Kumbi Pilot handu-ini Hassan Park Mukenya na Ibrahim Mushiri ugie na miaraho miega tena muthenya wa rucio ni ithaa ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini Njeru Thiga thank you ine rwimbo rumwe ruria tukuhingana ruo ora tugwika ni atiriri kana uria ngwika ni atiriri kuria kuri na irima nguthie ngimomoraga imirimbo na mitino nguthie ngimomoraga thiini wa ritwa ria Jesu nguthie ngimomoraga Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.